Ifafai tiga thukira I knew Dr. Google works kana I tried to find more information. Ifafai has a lot of strong enzymes ria guteithĩrĩria digestion na nikio ciana iheagwo riria ciena thina wa nda riu ri rirakorire ndatheri tondu rathire guthia kiria cai ona ti cai gutirani na anything ni irio cia last night. And this is the second time. The head darite, no darite after the show. Kogo dagieka dagiekire. Asa na na ndudathiaga mucii. Kogo na ndiari onea. Ira my friend kaitara kire hakuhe kumwira wiro iriri. Atire ni ndode. Wiro ena hare uguo na irato iria njega ri. Muha mundu kahota guthie nacio. But I was in pain. I was in pain. Pole lakini guthigina ai na nwe itumago ugie na urugari everywhere. No thina tuiguithania thina ti Ifafai. Thina ni no anybody. Okay, I don't know. Thina niwe gukorwo wi ndatheri. Yes, there is that. Na also ni Ifafai ni very strong. So litienda gukora handu hathe dirarete kindu. It was the first thing. I'm just stomach kiria. Yeah, so I am okay. Ni dranyuire mai maingi muno tondu in fact oreke ndi kudit ni tejageria guthia ndiraikaragira kuria kiria riu no riatheire hindu hatari. Next time make sure we have na kindu. Yes tondu me the first ndiaga my first meal at 11 tondu kulikana na riera riri dikoragwo na thina ni I eat 2 meals in a day. I eat 2 meals. Koguo ndiaga meal ya mbere thaa ithano na ewe ngihwa-ini utana after maybe latest itana kinya thaa ithatu. So ndiaga maita meri na ni kuria wega proper. Koguo rora ndirahititie. Ndirahititie. Ndi ukaria ukamba ukaria wacoka Ifafai. Tondu ndo ona ndigegeria gukwiriria Ifafai. Kihumo tiga ndatheri. Ifafai regera haria nginya muto wa Ifafai rahona ngathi ihenya. Ndio Ifafai. I am okay. Ndina uru. Yes. Ni ndikora ku ndia maigana. Mafafai. Do you eat? Ti mafafai. No ni ndithe na Ifafai. Oh, kuria maita maigana. Ni Ifafai gukira igimo na itarete. Are you serious? Na retigo thokira. Ai. We? Ni na rio ri no tuone no wina hinya muthenya ucio. I count yourself blessed. Yeah. Igamia ru muciiri gicagire. Ithiri kwiraga ni ndikenda kanda ya gicagi. Ru gicagire. Acho mairu agira iguru. Yeah. Kugo hathi gutwiro na twathia tukaringa Mufafai teke kari kaharuruka kamboga ikarathi. Are you serious? Ona ithuire twari magikura na ni kuriria njamba na ni kuriria mutumia no nginya mako exist hamwe. Kiria ya njamba kana ritakoraga ya. Riti ona ritiumagia kindu. Ko ni rakona ri na kabari. Otherwise ugo niguo ni ndigitarie. Oya ni wega ni ndakira ni gukuona. Ni ndirari wa guthie ndirahohete. Ndakwona ri hindu mothe ndangitigira kundiga uguo. Ora hariga gwati uyu agira kiragia ndiye no na material cia gwaka itire ona onda ndiraheanwo tobetere mwathani wega tono igwa wisawa ni ndirani handu haceke ona ndirake atakurikia show ndigire ndiate ni na ndari woni kigethi na mbere tiri hapa ni wega ndiguo Ni twagutea mwathani we mumbi wa iguru na thi mwathani o we mutumbi na indo irio ciothe cie guku tuonaga ni twakwenyihiria mwathani ni tondu wa unene waku na ukaru waku thengi ni tondu wa kanya kange watuhe muriithi mwega thutha wa utuko wa nduma mwathani warikia guturingaringa watwarahura watuhe kiheo kia muoyo watuhe tha cia umuthi ni twacokia ngatho twahoya witikire guthutongoria wira moko maitu mwathani urathime ona ungiona uru mwathani o wothe utuhithe twanengerera muriri moko-ini maku nigetha nakio mwike wega ithuothe tuiganagira thaini ciaku mwathani na kiria giothe twiriragiria nowe ungituhe giturathime kurigana mituganire yaku uria itarie na ithuĩ tũtiena twambĩrĩria rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo tũtukĩethe nĩ ngatho kabisa. Rũcinĩ rwega mwĩroreri wa Kameme TV tarĩki nĩ cigana ũmũthĩ nĩ tarĩki 17 thĩinĩ wa Kameme TV mwathani nĩ atwarahũra arĩ mũthenya wa Thursday by the way nĩgetha tũnyitanĩre nawe o rĩngĩ na tũkehoko nawe nĩ thiĩte na mbere na kũrorwo nĩ mwathani na agũbacĩrĩra na tũgathiĩ na mbere na gũteithania mweri ũyũ wa gatano na mũno makĩria mwaka ũyũ wa 2025
5 jitagwo Agnes Nonsizi mwari wa Ng'ethe tutirithanie nawe nginya rĩa cirihanda thaa 4 cia rũcinĩ no ya mũndũ mwende gĩthiagĩrwo gũtuka we na ti wega mũndũ mũnake ndehagĩrĩrwo njĩra njĩtagwo Maina Kĩhuma mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Meri Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩao kuma kũrĩa kaunti Teng'a akũrĩa kaunti ya Mũrang'a twĩra kũrĩa nawe ũratwamũkĩra ũkĩrĩ nĩ njoya andũ nĩ magĩthamire nĩ maumire maybe from point A to B magĩthiĩ macaria-inĩ magagĩcaria na no wega nĩ njũĩ nĩ ũkĩonete wagĩkagia kĩndũ na mũciĩ waremwo nĩ gũkinya no ũnjikĩrie ũkanjĩra nĩkũ ũtware kũhĩtũkĩra Facebook no ũnjĩrĩrie kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook akwa Maina Kĩhumo nyakwa nĩ Agnes Nonsizi hau nĩho tũngĩaranĩria tũkĩmenye ũrĩa gũgĩikaire rĩu rĩ tambo tike tũnaingĩra TBT kwĩna ũhoro kaunti ya Nairobi rĩ nĩratuĩka nĩ kũhinga horo cia Freemason tondũ kũratuĩka nĩ they have defaulted over 19 million land rates arrears Freemason yũkĩoneka nĩ thoriko kaimaharire Orera, rĩu ndiĩ ndĩrathire comment. Kaimara no ucio athukana. No ucio aikia kĩari kĩrĩa. Economy ni mbaya hadi jehanamu hakuna. Akaja ni wareje waka. Kumbe hata shetani kimemuraba. Acheni Mungu abaki kwa Mungu. Acheni Mungu abaki kwa Mungu. Ati hadi hao hawana pesa. Hata huko, hadi kijana kurahi kwa yao. Ati Unadire, no horo cio rucini rĩrĩa ndaingĩra ndakia internet ona ndioneretie no rĩrĩ ndakiona kwĩna nginya marũa maragĩkĩrĩa atĩa maratumanirwo ira nĩ mararucĩrwo cio Nairobi County. Okay. Nĩ yahingirwo actually. Aya nĩ yahinge. Nĩ marĩhoyagĩra nĩ marĩhe. Nagĩigua marĩ indo githĩ andũ erĩ magwĩtana kando. Okay, I live for the comment. I think you go back in that. Ay. Ate siri ni Yesu. Ate ero thirikari nikirege ngagikoro. Ate nginya kare yakwa. No, of course 19 million they have accumulated over time. Tiatene hende maga wika ate. Ti over time no koro no mwaka no. Ai asa kathirikari ro ikarite miaka igana. Land rates 19 million 3 years thirikari kaikarite miaka igana itatu tukayania milioni itatu ni milioni 19 na miaka itatu hiyo gyo meri 26 19 million meri 26 divide by 26 ni how many kiria ni miaka itatu tutikinyete timothiru koguo tutingigani koguo ni 2 years and how many months? 26. Sorry. Orera 26. Kwa marehaga girimagana mugwanja. Yasa. Mweri. Ona ogwece moni eta. Ni atene. Ona ogwece moni eta metigĩrĩtwo mo. Ici ni land rates. Ona ori. Kai. Haithuru. Wanu go gĩikaire. Nĩ makĩrĩhe atĩ thĩna. No rĩu haha rĩ. Tigũikia kara borithi. What do you mean? Aya. Mmegwika atia? Ningĩ balifungiwa. Ni sawa. Ni njũĩ ni andũ kiria ethiga around Kitore Kilimani or something au hapa hili niho ekoragwo kemaharire nĩguo andũ marora nĩguo andũ marigathĩte rĩu nĩ comment section andũ metu atĩ nginya baruta wĩra kwa tũtirĩhĩtwo mĩeri ĩtatũ kũu kanitha ĩno ĩkoragwo rĩrĩ Freemason Hall Nairobi harĩa ĩkoragwo ndũĩ harĩa ĩkoragwo I think I'm seeing kiria building ino riri ndanamiona kedemiethe ndanamiona ndogorudikana ni mwena uriko kiria haha within tiara iguna nayo ndona tadamiona by the way wamiona hii haha uguo rugongo ni ugithitara thina serena somewhere hau uguo riri haraihu haithuru uguo niguo gugika nginya andu akuria kiria matiri na kinya akuria ni kuharu
matiri na kanyamu onao na ku hata uko kumehara ndirega kutheka uguo ni I live for the comment section how ni ukora creativity creativity ya Kenya creativity iko kule kwa comment comment section at even the devil is broke otherwise re ubuthe ni TBT ndira kwaria muno tondu we pray to a living God. But also the faulty ya Freemason na devil worship. How ni ho itaru how ni ho do gatendi da kwari mutodio the difference. Odo. Ai dere ko yano kwa Kayole. Yamoni vaira ke ubo no sisi. Modi. Tina watching over TV from Kayole. Gweshiria system ya dasitu ya react differently. Tondu tare unie tiremwe ndeaga ivavai ona itarete kindu. Wow, ndadire wekati. Ona miaka ndimi. Ati ona ira ndirarire ivavai thaa 3 cia rucini na tondu ndirari busy ndiracokire kuria thaa 8. Wow. Wakiona no ndu ni tofauti ni ndirari wa guthie tofauti Dr. Who good morning maina twamwe muno kikuyu geje no season ni ndagithika na kaje ni mwethire studio kuba seeds na thamweri kihara ni ndagithika no ageithio ni kairitu gegwitwo Grace One Naivasha kali mitambo-ini na mundu ungi witu na kare gakuria gwitu Mary Hector ni geithike kemogi kia muri gaturi ni marahukirie ro wega kwa ni mwarahura kahutho wa chapo na roja wa nyama kabisa yes kule kwa timrekeratha ndrona Grace One Naivasha ni kwara hukite na mukorogo John wa elementaita wa wero wa digital yes wa Grace One Naivasha ni kare she battle rahota kuni host over Madaraka Grace geria kujira kana he andu ingikoma ndoka na kuu ndenda gukangemi kaimeko kuna face male mathirikari matu Madaraka asa weekend yo Grace jira kana unyonere kanya ndiriaga muno ona igwe ndana Grace alina engineer Grace ria engineer set of engineers ka hapo twendeli ni gokerire ati uyu bururi ndurenda mundu tari bados Ndiguo. Ni ukuhitukirwo ni mwago wa free version ni ukuhitukwo. Yes, bro Naivasha ni akugeithia na Jaribeba kuria kigandani Kompigo Anthony Gashuga ndagikuithia kuria Gikuyu na kageithirio Monica wa Sunrise na Olivia Kefas mundu gitwo Kimwa Keyboard Spares Michael Muthoni good morning Dego wa Nyandarua Mary Hector ati ndironia kihumo handu muhiuko agituira good morning guko kia mwangi kia na ndironia kihumo handu muhiuko agituira agituira oya kurekerire yeni gaka TikTok yeka hao tuira ndikira gicagi oya kwarire TikTok wakaneni yakuitheirie aya Teresia Mwangi agakugeithia Nancy mundu gwitwo uyu ngeno gicanga kia mami na Kate wa Gatanga na wakiri wa Murera na Martin MK Kate wa Gatanga andu ingi ni ingi muno makiri na wangi wa Githumu ata munyire wa waya ni akugeithia I have go geithika yes ando matare MS yo nyingi tene doka ni agikinya karifu turatherera mundu gwitwo Mr Eston eguku and he's a very hard working man Eston akinyaga hakuhi nginya mbere ya memerekia reke njuge reke hakuhi tondu hakuhi na no ni Gen Z ile tigo Gen Z no so there's some Gen Zs that are very hard working tugo mari ati Gen Z matenda akuta wira not some almost of them okay yes they are but only that matenda kuruta wira ore ithu twaruta ro ore kurutithio wira they are working smart ni migundo na gutari ya kuruta wira ona matirenda no ni maira mariko kumarutithia ru twarutithagio ru ndukihota ru ora kora ciana icio ciurite uko Nairobi actually na Canada but they are very smart they are doing things differently ni ndikiria ni yeah koguo ri he's a good Gen Z na muraihu ni ngambia guthie kuningi no kire gukuta thaura magatheti ni ndrona the University of Nairobi mathiri maria mena andu acio ri na ndesi ya nigite mubango wiho wa kwendi indo ici tondu ndari gwate nige niki gatuma ningi mathiri macio mothe manene heyo na thirikari ino by the way let me tell you university cia thirikari do you know there's a whole crisis reke nguire na oko hena andu me migunda minene ni ta University of Nairobi and let me tell you na he mundu raje ni twaragia horo wa maundu ma corruption area ethini wa construction sector na muthuri cio njiriria atiriri the minute we politicize everything
ikurehe oteti thiini wa nginya kundu kuria gutagwo no kurehe oteti ma akigutaka Fahari Wawili wakiumia Nyasi anaumia ni Nyasi ni gothiaga Fahari Wawili wakipigana Nyasi ndio inaumia tondu maundu ma mothe they have been politicized ginya VC ginya councillor Kenya nchi yetu maraigatire vice chancellor kuria gwicia ni Moi University na vice chancellor ucio agicoka akireho rekodi ya heti akirehwo USIU riu tiga uguo riu nona uria maugire mekwenda wao ri university ikigwa ucio waingatirwo ri akirehwo ya mundu kiumbe ndiramenya ni riku wega ithiete wega muno reke magikire ni mekwendia ni migunda ikuo ni mingi ni mendia migunda makire thiri but see what has it done to our academic sector mucoke mutunyari muginya mbia cia kwandika TSC matina heyo budget taiguo ya kinegena ka toy ni kuturi tukira theri era basi ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni oro ringi rucini rwa kirathimo ra tariki 17 guku ni gwa Kameme TV muthengi wa rurire thiini wa tabarira ya kiratha na ri kirekati ringi ni ria njuki muhungairwa ndikoragwo ndikire nyiki ni tondu mumwenda kihagirwo njiro toguo tukiugire twina Eastern Mine rucini rwa umuthi no tugukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka rira nigetha tugikihungure magatheti-ini maitu twirigaine nake enderea munene aragia na andu amwe na uria ungi andu aria marikitie gututiga karibu sana mister Rigatho muno oya yes tukirigaine uriria baba wa bururi uriria arakeragia na andu me mwena uyu erega gukiria mundu wa 2017 gwiciria family riro kira uga ati niyo yaritio nayo yaira baba akombe actually ni maratengera muno gukavana no wega no concerns to do ariri ona family members aria mara support ati president ni araririe na ori ni andu me siasa ini ni andu ni public servant ugo ne marari we tathi uge ugo kana mushara uge ugo kana wiroke no family ga ukereta maita meri ndoni na muruko menya kiria kumutetera ni undu wa ino uga ni manyita ni macokia mbeu njethe mici uthina ni ati akorwa hitukite njaga gicunji kine kirakoretwo ni kirakorwo kiamwona you cannot defend the president that is don't hota so do wa mbere ri ku ni ku admit
ati nĩ manyitaga andũ mĩgwate kuga nĩ macokirie kumako tondũ ndũngiuga ningĩ wĩ CSY interior uge atĩ tũtiũĩ nĩ amanyitanaga mĩgwate na nĩ mũrauga nĩ mũcoketie andũ kaĩ mũramarutire mwamenyire data ya andũ acio othe ate na arĩa ithuĩ tũĩ macoketio rĩ amwe macoketio me tũburi-inĩ acio angĩ magacokio mena trauma ũguo nĩ matige gũtinda magĩtwĩra atĩ nĩ macokio that is not something to clap for tondũ matiagĩrĩirwo kũmanyita mĩgwate in the first place kabisa abo mageithie niĩ ngũgeithia jeshi yakwa ya Laikipia na ngeithie andũ a kĩama gitũ gĩtagwo Kenya Hardy Party ndaigua he kĩama kĩngĩ kĩroka mũthee kwĩna kĩama kĩngĩ kĩrarugũrio na ndaigua Mudavadi na gũkorwo gũtũrũmia arauga ciama inyihanyihio tũtikwenda ciama nyingĩ tondũ gĩake nĩ arendirie tũhanane tũikare ithuothe tũtindana ciama na let me just say it's a step in the right direction ngwĩciria it's about time Twitter as a people twĩbange hamwe ũguo opposition irenda you know matirarora ciama ũyũ kana gĩaku oke na gĩake wakarini wa kanene maturanĩre target nĩ one term target nĩ one term ure Nĩigua metagwo nĩ Freemason andũ mathiaga kũ arĩa tũigua tũgĩkũra nĩo me mbia nĩguo mena thirĩ wa mirioni 19 marahingĩrwo thawa kĩrĩa nĩ ciao ciĩtagwo atĩa nĩ thunagogi nĩ temple no agĩthio nĩ Reverend Njoroge Ngwandarũ ndageithĩka mũno nake nĩ aramaka Nĩramaka yake ndikahingwo kana igwĩtio nĩcio nĩ irahingwo rĩ na nĩkuo twatũire tũĩ mbia ikoragwo maina rĩu na nĩndĩrona nĩ marahara ona rĩu ikonomĩ ĩno ndĩratambũra kĩndũ atĩ we Chamwaro iga atĩrĩrĩ director atĩ nĩwĩheka rũmbo tũinaga tũgatĩ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyaiyaga atĩ rĩu kũrĩa araiya nakuo nĩ kwaru na no akorwo economy rĩ ũgĩra kinyĩte handũ nginya president akahoya ũteithio kũu kũngĩ araria na andũ matarĩ kuo andũ mathire tene kĩrĩa matigire mamekere thirikari nĩguo kĩhonokio bũrũri-inĩ ti kwega tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ Karatathi ka namba ĩmwe ngathĩti ya People Daily nĩyo tũkwamba kũgariũrana nayo na tũmũrĩke tuone marĩa mekereirwo ũritũ. Ndĩrona nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩama tondũ ndĩrona nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua no gũkorwo matiroranĩte wega Gachagua nĩ ta arera Ruto we anyonete ũtukũ na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrugũria wa kĩama ũrĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria na mũthuri wĩtwo Ashton na karatathi ka namba 4 ndĩrona ndeto ĩyo nĩ tambũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria tũrerwo ũhoro wĩgiĩ political battle kana mbara cia gĩsiasa o rĩrĩ nake Rigathĩ Gachagua aratanya gũkorwo akĩrugũria kĩama gĩake mũthenya wa ũmũthĩ na tũkakĩrwo atĩ the stage is set for a fierce political battle between President William Ruto and his former deputy Rigathĩ Gachagua nĩ tondũ wa ũrugũri ũyũ ũroneka tarĩ mbara mũndũ ũgwĩtwo Gachagua atwarĩra Ruto head on na ngwĩciria nĩ harĩ political analyst wĩtagwo Barack Muluka nĩoĩkaine mũno na arauga kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno Gachagua angĩgeria eke nĩ gũthinga gũthinga gap ĩyo yatigirwo nĩ opposition leader agĩthiĩ broad based ĩyo kana broad based ũrĩa marakĩmĩta angĩhota nĩ athinge hau rĩ na magũthondeka very formidable opposition ĩrĩa ĩngĩhota kũinũkia Ruto na ndĩrona it's something he is doing with so much grace tondũ ngwĩciria the others have fallen short Kalonzo nĩageragia akaremwo yani aheanaga mixed feelings no nĩ ũrona Gachagua anyitĩte mũmero anyitĩte karakara ũguo nĩ atindĩkĩte wega the only thing ingĩmwĩhoya tũtikanjie mbara tene tondũ angĩhana ningĩ tarahahama ciama ici nini rĩ tondũ target itũ ĩmwe rĩ to nginya tũkorwo na kĩama kĩmwe as long as we meet the target ya gũkinya mũkenya harĩa arenda gũkinya akorwo na atongoria rĩa kenda 2027 it doesn't matter kana andũ aya othe magũturanĩrwo kĩama kĩmwe ona njũĩ ici nini nĩcio ituranagĩra cikaitĩrĩra rũĩ rũmwe rũnene rũrĩa rũthiaga iria-inĩ na iria rĩgatuĩka iria ũguo iria rĩtirabatara njũĩ ici nini aca na to nginya tũnine njũĩ ici na tondũ hena coalition erĩ magũkorwo rungu rwa coalition koguo tũtũ tũnini nĩtuo tũthondeka kĩama exactly ũguo matikagerie maybe gũtindĩka ciama mũno reke okorwo ciama nĩ cirenda autonomy nĩ cirenda kwĩrũgamia cirũgamie as long as at the end of the day
wera ni umwe wa one term ndu kiama kiu ni kiramenyekana ndaigua kiretwo Democracy for Citizen party iki nakio DCP ndaigua ati logo ni guthikiriria ground ni nyitete gutu ni gutu ground iro igate agana simbo nayo gwiciria ni itinga DCP iyo giki kira mwira kona ke gacagu nikio ndaigua giko launcho mweri 5 June officially kurugorio koguo muthe no guthima rathi kuga uhoro wakio na ki muthe twakwanirira twina bathi riu bathi gwiciria ndegakirugorio mweri 5 ni atigania na yellow rangi wa yellow ndaigua ni green brown agana black na black ni green brown na black okay competition yo reke tuone uri kuhana no fata munene one term ni guo muroiga one term fata munene one term marangi matire na fata muno kuratu kiama giki kia DCP kia register February 3 mwaka uyu wagwa nera gita nyamu karagita ni kuri magakirima mugunda ni gutra nchotio karakirima mugunda uri kui no ni rehete a very interesting discussion tondu nginya ni gwicirio na ngucanio nene hau ni agacagwo na kiama kia Jubilee kiria ndakiri formally na kwina concern tondu kuratuika gacagwo ni arauga uri angienda wega mundu gwitwo Matiang'i ndaka korwa kijoin kiama kia Jubilee no ingirora itari itari na affiliation ati tondu ni kiama kia ndera kiuteti Jubilee ri tutanoka kuhingura kiama gitu tutambe ujithiri in all honesty giuga atiriri the worst thing that Matiang'i could do as a political analyst ni riri wa mbere ritwa riake riarehirwo ni Kenya nio maugire atiriri ona kaba Matiang'i ni tuonaga wira wake that's how his name was floated ndio korare na Gen Z revolution ndio ni goretwa riake riumirire ogwo the worst thing ageka ni gwitwa candidate wa a particular region tondu arokire ara galvanize region yake uria muteti wa kawaida ageka now he moved from a Gen Z a Gen Z candidate, a Kenyan candidate to a Kisii candidate. Mistake number 1. Mistake number 2 ria ageka ri ni kurisaiko kiama gikuru gikoretwo ho because in Kenyan politics once a party is dead it's very hard to resurrect it. Okay, Nijoy Jubilee has stood the test of time. Nikigeretie go survive muno na Secretary General ni ageretie muno kioni. No, I can commend it. I like to give credit where it's due. Ni ageretie muno ku maintain kiama kiu ginya hau gikinyite. But I don't think it's the way for Matiang'i. Mukenya ni mundu wendaga kindu kieru. Let's let him come up with a new outfit. I korone we makamutindikana mundu ungiri. He stands a better chance with a new party than Jubilee party. Nyine go igemo tarage ko ni iguaga. Nigetha andu monene mareherwo kindu kieru. Andu monene mareherwo kindu kieru matikone tari ku recycle same old problems. So do menye thina uria wiho na turauga atiriri. We don't want to recycle leaders. So ekuhana tari ugucokia nigo macokio no gucokia makambi. Mutigua mugunda mugukuru uyu matho. Acha marauga marenda mwanzo mpya. Okay. Aya sawa ndi hana hotuonera Matiang'i tu uria mututhie ho. Mundu gwitwo Mudavadi ini haha tuthie kuri Mudavadi karatathi kana namba 8 orere nakio kiama gia gacagua kirarugurio kana turareherwo umuthi Mudavadi nake ni arauga tafadhalini ni tunyihie ciama ici ni cingehire muno uyu Musalia Mudavadi prime cabinet secretary arugo uthi wa nambere wa uthondeki wa ciama thiini wa bururi wa Kenya aruga in retrogressive move that should be discarded as it frustrates unity and growth of democracy in the country. Gwehiria Mudavadi for lack of a better term ni modern day riri General Kigua do kuiga the nail on the head because he's just meandering na nejo irageria kwira muru wa nyina wetanguro nake akunje giake oya maigire UDA no irageria njira ndai ya kumwira democracy iria ingi atari US kwina Democrats kwina Republicans riu ni gwiciria ni rwimbo ruria irageria kuina niguo makemenye who is with them who is not with them tondu ni marona riu mwena uyu ungi hena danger when this other side decides come with whichever party urenda ithuĩ nĩ tũgaturanĩra kura citũ no ko twĩ ciama ngũrani
tuthondeke, you know, we back one presidential candidate. Kwiciria ni marona thina hau tondu meno uyu ngi marageria gutindikaniria andu kiama kimwe riu nikio marageria gutindika nginya mung'ethaniro naguo ukinyanyihia ciama nigetha niguo matikahane tari o maratindika andu uria gutagirire tondu aya ni maraheana freedom ithuĩ twi gũkũ tũgĩtindĩka andũ maingĩre kĩama gĩkĩ tũrĩ andũ ũrĩa ithuĩ tũrauga ũrĩa tũgwara gwĩkwo but ndĩreciria atĩrĩrĩ no ũndeithia hau maybe hĩndĩ kwĩna ciama nyingĩ rĩ nĩ democracy irakũra kana nĩ kũnyiha ĩranyiha? Okay, ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ciama nyingĩ rĩ, it goes both ways. Ciama nyingĩ nĩ cionanagia democracy kwamũkĩra, you know, new ideas in the form of parties. O mũndũ wothe agetĩkĩrio wa kanene wa kanini arĩa mena mbia tondu tene ciama cioĩkaine ta you know, vehicles cia andũ mena mbia wĩ mũndũ ũguo ndũngĩathondekire kĩama, but right now nĩ ũrona mbeũ njĩthĩ makĩnyitana toguo tũranyitanĩire tũrahingũra kĩama. That's something that would have been unheard of tene tũtingĩahotire, maybe tũrarĩ na rũtha rwa Moi kana ũũ tũtingĩahotire. So in one way or another they enrich democracy. But then again ĩteaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ideology, gũgatuĩka na individualistic politics tondu ugakora rĩrĩ ideology ya kĩama nĩ party leader ona ndĩrĩ na ideology, nĩ atĩ kĩama tũrage support nĩ gĩa Gachagua kana nĩ gĩa Kalonzo kana nĩ kĩa Raila kana nĩ kĩa Ruto, no particular ideology that binds you to the party. As opposed to kwena ciama ta igĩrĩ nene rĩ nĩ mũramenya Democrats, you know, me mwena wa tuge Muremi munini ni muramenya Republicans, you know, ni conservatives meme na you know the traditional Americans. Ukimenya uguo ri okorwo ni Labour Party Korea, you know, UK nyoramenya ni ya Muremi munini, conservatives nyoramenya ni ya andu emete. No tukinya hau kweli na no amenya riu ciama ni briefcase ya mundu riu Kenya ni kugukorwo tondu ungirora nginya kuma uria tukoretwo tukite na githurano ri ukoraga kiama ni kiahotana githurano ona kĩo riu gatiriri andu mamenyerete kiama kieru tondu andu niguo riu actually kiama gĩgwathana it does not survive the test of time in Kenya. And the only reason okuona kiama ta ODM gĩsustainĩte riu kana gĩkoretwo gwa kahinda karaihu nĩ atĩ gĩtirĩ kĩanengerwo gĩtirĩ gĩathana riu gĩthiaga na rĩrĩ ithuĩ mũtirĩ mwatũhe, you know, ithuĩ no ambunge wa gũthamaka tũgeka atĩrĩ tũkaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa mwatũhe, ũguo rĩ ithuĩ twĩ haha nginya mũgatũhe wĩra. Aya reke no ndona ndio kana ndirehenia no tukora tuone uria gũgũthiĩ tondu ndĩreciria nĩ tondu wa regret iria andũ menacio hau kĩama kĩa Jubilee no na ndio gũgũ tona ndarĩ member wa Jubilee orani ndirauga ũguo tondu ndarĩ member no nĩ tondu so many people arĩa manaruta wĩra wonekanaga magũire nĩ tondu wa kĩama na rĩu andũ nĩ monete Kabang'ania nĩ arutaga wĩra koguo ngwĩciria no gũkorwo kwĩna balancing ĩyo tondu ningĩ rĩ tutiagirwo guthi guthura andu thuti niyo ithũkĩtie bũrũri ũyũ mundu gũka kuga thurĩra jesi ni jesi yake kai wathie bare iriku you know nĩ mathurage mũtongoria nĩ kũringana na performance na thigari ciakwa na ndio nĩwe kĩrĩ commander in chief ucio kĩgwĩre na thigari ingĩ gwĩciria na nĩ gũcenjia dynamic ya ũteti tondu wakoraga atĩ ona andũ arĩa maraheo ticket ici cia kĩama gĩkĩ not even the most popular candidates ni arĩa mena ũhoti wa kũgũra tigiti ici tondu twarie matiaheagwo atĩ andũ arĩa, you know, andũ arĩa moĩkaine mũno maheagwo andũ arĩa mena ũhoti, you know, wa kwaria na ũtongoria wa kĩama na nĩkĩo waigua ciama nyingĩ cikĩrega nominations cikauga cirenda consensus. Consensus ti kĩndũ kĩngĩ nĩ kwendia tigiti ici na hau niho mbeũ njĩthĩ twahihinyagĩrwo kosa jua Raila gwake rĩ gwake mũthuri ũcio nĩ arĩ indo aya wega handu nĩ tũthiĩre karatathi ka namba namo mathama mehĩkaga tũthi karatathi ka namba mũgwanja Kairuto ataiguaga ũhoro wĩgiĩ andũ aya na nĩana gũkũ gwake rĩ andũ aya kũrĩa Finland ciana ici ciatunyirwo mbeca cia gũthiĩ Finland rĩ kai ataiguaga tondu kuratuika atiriri aciari a ciana ici ri Finland scam parents seek Ruto intervention na niguo maturite maritie kai monetari maramwira atiriri you start walking the talk, don't just talk the walk tondu ni amerire devolution conference ni ati, you know, ni akuhakikisha andu aria othe maruta mĩtugo ĩyo nĩ magũkorwo magĩikio ngono kana makĩhingũrĩrwo macira na mbia cia aciari a icoke no gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte ta ũcio.
na nĩ maramekire sure orĩrĩ president wa Finland yokare mararehe issue mararaise issue nĩguo kũmenyeke atĩ he ciana ciatunyirwo be in the name of nĩ makũheo scholarships cia gũthiĩ Finland na rĩrĩa atongoria arĩa mehoketwo na gũteithia mũingĩ marahũthĩka kũiya mũingĩ rĩ tondũ ũririkane former governor Mandago ũrĩa rĩu nĩwe senator au Gishu nĩ ũmwe wa andũ arĩa makuruhanĩtio na ndeto ĩyo na nĩndaririkana nginya makĩũrio nĩ kairĩtu karĩ hau kena marũrũ mũno kana nĩ marĩ mameria ndawa cia depression nĩũririkanaga kĩmoria mena amwĩtaga che something Jabeo marĩ hau na Mandago amoragia have you ever been on antidepressants akauga aca ndarĩ ahũthĩra ona ndoĩ nĩ ndũ icio icio ndoĩ nĩ ndũ akĩrĩu nĩcio tũrameria tondũ amaitũ mendetie mĩgũnda ababa mendetie mahiũ nĩguo matũtware kũu marauga Finland no inyuĩ na ciana cianyu ciĩ macukuru kwanja mamũgetagĩra nginya niĩ ndathomaga na mwarĩguo na nona we nĩ athire na kũu rangiria gũthiĩ niĩ mbia ciakwa rĩ iria baba etha na kĩo na maitũ rĩ etungumania enjethera mbia nĩcio icio nĩ moiya rĩu niĩ ndĩ haha maitũ haha no gũteithia ũngĩ no ũngĩona hiti kũrĩa mwana rĩ hitio nĩ itianjagia kuga karanunga mbũri no igikinya nĩ kũrĩa mwana tondũ rĩu rĩ andũ aya na no gĩkũyũ nĩ ugaga atĩrĩrĩ hitio na ngoroku atĩ ndĩrĩ yarĩa mwana nĩguo ndĩrarigwo ĩno ĩrarĩa mwana rĩ ũnethakĩra hiti ya kawaida tondũ rĩu rĩ you see one thing that rĩrĩ na ndienda gwĩciria in a tribal way no nĩ atĩ yanagĩria kayo ĩtiguo these people are from the president backyard ni ciana cia mune yani kuria president ya maguru atari kiratu ciana ici ciumite ku ni kurikana nginya arumere marahuragwo haha na mĩcinga rithathi andu aya makuya gatano atandatu ona moigaga ati marakarite muno ni akwa Ruto angata barakoi auga ati angata barakoi ugu ni kwa Ruto na makarakara muno iwe askari we ni wa Ruto no rĩu it's the typical case ya rĩrĩ ya mĩtĩ gũcagũra ithanwa tondũ rĩthondeketwo na mbaũ makariganwo ithanwa rĩu no rĩhũthĩke kũrenga mũtĩ ũcio ati kwa mariganwo mũtĩ ũcio nĩguo ũnyitagwo nĩguo ũnyitagwo nĩguo ũrenge mũtĩ tũcoke kana maithathatũ employer needs 70 billion for JSS teachers fight off hiring claims TSC rĩ irenda bilioni 70 na no mĩhena mbeca cirehũrĩtwo kuu wega na nĩkĩo ndĩrarigwo thirikari iratwara mbia kũ tondũ irathiĩ kũ niĩ ndiramenya kũrĩa irathiĩ maina tondũ niĩ ndĩraigua budget cuts na ndirona marari direct mbia ici cigatwarwo kũ no he kagame nĩngwenda ũthome rĩrĩ nĩngwenda ũthome finance bill ya mwaka ũyũ tondũ wa rĩrĩ it is very bad when our leaders take us as fools na ngwĩciria ona magĩka kĩndũ gĩtagwo campaigns rĩ president ũrĩa wĩho thaa ici nĩaugire atĩ Kenya kwĩna ũnyihu wa andũ akĩĩgu ũguo nĩ matigaire gũtũtua tũrĩ andũ akĩĩgu atĩ mũkauga nĩ mwanyihĩria office ya president budget mũkamĩtwara office ya tuge spokesman wa government we just know it's the same thing nĩ distribute mbia cia office ya president wacituranĩra hamwe ciroka makĩria ma bilioni 100 no mũratũhenia president na bilioni 9 we are not stupid we know what you're doing you're distributing ukaruta andũ arĩa me office ya president tarĩu for example it's an example otu ati state house controller nĩ mũndũ kĩũmbe kando ũguo mũhe budget yake kando no ndũrameohania na office of the president we know these things andũ ti ng'ombe nĩ tũramenya aya othe nĩ andũ me office ya president na budget yao twaturanĩra tũkamenya roka atĩa ũrĩa magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ Gen Z nĩ mathomire mũno na matirĩ wĩra rĩu wĩra wao nĩ gũchambua nyamũ ĩno na nĩkĩo ndĩmera atĩrĩrĩ mamenya maradil na ciana cia Wanjikũ na nĩ thomu ti Wanjikũ ũrĩa matindaga makĩhenia rĩu Wanjikũ ndĩratinda akĩrwo umire nĩo rĩu maraitĩrwo ikare mũciĩ rĩu rĩ otũrĩ gũkũ kwa budget katirĩ karatathi ka namba 5 health faces 161 billion reduction 161 billion reduction Jehova na umenye ona policy statement inire merito makuheo 172 ona one arengo arengo na 67 billion ĩrĩa mereirwo niki kira na 105 what's happening niona
ona no urigwo atiriri who advises the government na niguo njuragia atiriri thaa ici ri USAID ni yeheririo so you would presume thirikari niguo bridge gap yo yagirirwo kuongerera mbia yani ministry ya turakio ni ruteithio ru ma America ni harengirwo tari ure ndware ri eha kirugaruga nyumba ciothe cia mayohoro akiuga atiriri sha no drone kiruta wira tondu ina chief social insurance fund ena ganya mwaga dio ena 3 categories ona ndienda gucimenya tondu citiradeithia on this other side ni urona minister andu aria merungu rwake ni uraigua makiuga atiriri iko affect nginya sha budgetary cut ira affect nginya sha rora hau ona ira affect nginya sha riu ri ceno itirambia kuruta wira so affect ni budgetary cut and also you see okoro hena nyamu irarehe mbeca nyingi ri ni nyamu no ya health tondu turaregwo 2.75 exactly ino ni nyamu ni sector tagiro korwo kihutio kunyihirio mbeca tondu ni we are contributing. I just want you to look at the difference niguo ona no makio ni burudi yo atiriri marendaga 476 marahe 105 476 no 426 marahe 105 426 niguo ugukona deficit ya 321 Riu ona wena deficit ya 321 billion what can you fulfill ni ati ogika ni ati ogika ati urenda we urahoire urauga nie niguo hote kuruta wira uria kwagirire no uheire bilioni 423 we uhe igana rimwe ria ithano riu ni ki wahe na urenda hingie mabata maria mothe urenda na ndaga uge the irony ni atiriri you see mbeca ici ri 105 ri wacia ministry ngima ya health no ga section kanini tu gaigwitwo shari no aka 104 billion gatweka upgrade yani ora upgrade system na 104 billion no ministry ngima dorona ola ngera ka bilioni ka 105 katukire to iroke to kaya liko ya rure tarora minister ya githomo yo tweherera ri magiriro kwandika mena shortfall ya rimu 900 98,000 shortfall na marafatara bilioni 70 niguo makihorie 72 I think 72,000 ya junior secondary na yage gwiciria around 26,000 ya na secondary cia kawaida the traditional secondary schools agikorwo ni urenda andu acio mongererwo ri how do you then go ahead gutinia budget kebahari kuona ki it beats logic and I can daddy who advises the government mwena wa health you need to bridge the gap that was left by USAID mwena wa githomo ni urabatara kuihuria rimu so how do you do that by doing budgetary cuts nega yugututeithia no official president no kuongererwo ndio thinaongererwo ni bilioni cigana ni igireka ndakora ko distribute it makanyagia mukenya okorwo nduri na access thaa ici kira kindu kia mtandao thio thome tu finance bill ya 2025 odore make it no ko redistribute igatwarwo no ciothe cia office of the president ndari na the wa 130 billion ndukahenio ni mundu office imwe ya president na ministry ngima irahe na ni ya ugima wa mwili ya mwili the 12 are very critical ne sa to the definition Gachagua as opposition talks na umothe tutiakiuganirio Gachagua rakiruguria kiama na ndamona mahuritwo bica hana mundu gwitwo Matiang'i na twakiro nerete controversy by insisting Inter-Cabinet Secretary from Matiang'i should shun Jubilee gushedzo okureto wa mehutia araugire akotengeria ruto ta kifikifiji na mwithikiri wako na no ahote tondu riri ndari na interest ru hani riri ni uchungu exactly no andunyira mutumia na kesho mutumia na gwikara wako no there's a development that Kenyans need to look at wabe oririkane atiriri igoti ni raugire process ino ya kumuhagura it was not constitutional matiafuatire mitaraterere yagire
na ndigwiciria ona Gachagua na bata wa gucokerera giti kiu because of course giti utaraheo mandate ya gukirutithia wira ni giaki but that means he will be cleared from the charges at he can run now for office umenye okoro mutaratara ria yahuthikire kumuhagura ni unconstitutional. The impeachment is unconstitutional, null and void. Uguo mundu no arugame giti fulani uguo umenye riu miario na ni gukonjia gucenjia tondu even maybe ona gukorwo agitindika andu aya angi ni gukorwo we ni onire ni ndingihota kurugama gatiba gatinjitikiretie but the fact that riu gatiba kahota kumwitikiria ri but again he should be very wary tondu I always say the law does not operate in a vacuum. Ni hari forces iria ciekaga atiriri ci influenceaga onoko ni judiciary na tondu judiciary ndukahenio ati budget iheagwo ni executive ningĩ no tatariria muno ri ithe to forces icio ciatumire bench ithondekwo na igithondekeka very na nona bench iyo niyo kuratuika constitutional ya ri ndiagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkwo nĩ deputy chief justice ndiagĩrĩirwo gũgĩkwo nĩ chief justice and that is where the unconstitutionality rokira harĩ kũhagũra Gachagua so that withstanding mamenye atiriri no hakorwo atiriri hena forces ciratumire atiriri Gachagua ehererio cira niguo nake arugame tugayanie ki opposition one anatosha boga one anatosha boga ariganirwo te mararikanĩire ati candidate ni umwe enda muno ri ikuraga rurira bas na no ega akimenya u matigate kioneki matikambie kuhahati na ndakambie kwirwa ndi no of course guti mundu tangirwa no ni amenya atiriri ka ajie kwirwa kae na kito ndorari America muthomi mugire aikagia witho kabere haya riu ri guku Nairobi ri tirerwa ati Kaju recruits terrorizing Nairobi resident at 700 strong city militia riu Nairobi gukagira ri na no menya ira turera gwate o andu aya Kanjũ aya hari methaga mahuthagira nginya airetu kimwiri nigetha uheo gwa kwenderia na ndukaingatwo wa mbere ona ndronire marahuthira goons gukorwo makiingira ona ko ni auction mundu maina ri ndronire mutumia makite muno ati auction watari kuo nyumba yaku igafunjwo utari kuo maina wako ni fujirwo na kuingirwo na maruta indo ati ona nginya ndari aragia hinya wa guthi kurora tondu ndoe niki gikuwe na niki kiratigirwo ndarenda kugia stress ona ati maybe documents ciake cia bataitire kuo ari ana Nairobi mundu wetu Weston ni na kengwire ni tugire hitinde yari ya mwana mwana yagera kidi yari these are vouchers icio na hiti maina ndenda tunyithenire tono na riri ntombe tumureke kuria niki kirathi na mbere kuria ni Western garego MPs joined rising wave of opposition to leasing public sugar factories nzoia irehete bara na ndaigwa Ken Lusaka akiuga ati uria ni ora inatembea no gutire incitement na tembea reka atongoria Western marauga kindu kimwe ithuĩ gutire handu twarĩkanĩire agreement ni itu ati factory citu ni cikwajia ko privatize ithuĩ twarirwo nĩ cikũriũkio mahebio nginya bonus ni ithuĩ twarirwo nĩ ikũriũkio bebe maraikagĩrĩra rĩu nĩ maronire rĩrĩ ukweli wa mambo rĩu baba ndaragĩũkire rĩu matirathaithwo mũno rĩu matirathaithwo nĩ ikwendio Sikwendio muno. Iko biye. Aya, taraketo ko tumurke the standard. Niko biye muno. Makiuga ona tembea. Riu uri ukarigwa. Ona factory ni ata tembea ikani andu a Western. Bara imweli. Natembea no government. Eni. Uri areka no gutetera andu ake. As any reasonable leader would do. No riu kuga ate oni uri ani ara insight andu. Ina insight andu watu wa Ndiraigua nginya ona CS ucio wa interior augaga ati kuu kuretwo aina wetagwo aina barco kuu marathiria andu ati ni undu mutongoria ainsaitire andu riu andu maiywo mugunda andu makire mutongoria wakirite ucio mutongoria ndamurutire let me tell you gutikiru kigata mutongoria warugama na andu bakende mena na moragia kiuria simple kwa nini mnaua watu that was the question how is that incitement koguo ri okire andu mambitie kuragwo etiguo agwa samageria kumahumburi na muci mehumbika kwa nini mnaua watu
you know ni muthuri ucio to ni ndamurutire ngobia ona ni ndamurutire ngobia to ne njoy mubunge witu to korwa ngiari rungu rorire aigwa ya mbere pa ageuga te munene ati ola ciraikio ku ucio athire gatagati athire eye of the storm how gatagati ga borithi acio ucio ni yo ni njamba ati role ni incitement UN going down wathomire kwe UN ni yo ni guthira rathi nama ihete nginya masters UN yo ino ndio akakwari kwega. The University of Nairobi, long held as Kenya's leading institution of higher learning, is in steep decline. Tuna thire wa 13 I think 0.2 billion thereabout. 13.2. Tondu gwiciria riu tuku niyo namba 2 na billion ya ngai 11 KU na billion. Tuku ino haha. Ino gaka kanini uguo kena. Ino tereta go Kenya Police. Gaka Kenya Police gaka ri. Omenye kaigana kirathi kimwe kia UN. Yana thire wa billion 11. Na gwiciria KU ina 10. Na Egerton nayo kiri na 10 onayo 10 point something. Egerton, you know what is happening? You know, a lot of institutions. I want you to see a trend that is happening. Shukuru iria tarure Redorore UN norore KU. What do they have in common? Migoda. Mavisi yao maratinda makihorwo kindu gitagwo leave. Onoy wa KU ri aracokirio ni igoti niguo ni aracokirio ni igoti kiama nake ni ona ni ikirio ona kiama aturite ugithite ikirio jafio atuire rago ekeria compulsory na thina riu ri undu ungi na ndire na mukabira ni tondu mugikuyu uyu ko mwiko ni kabira ndi mukabira vice chancellor macio meriri ni akuma community reka iyo mundu mugethare mehere ohoro uguo menyere hena ungumani onenderea ma university maya na mundu wothe urahana tararugama hau njira-ini atia magirie aya tukuona kita bulldozer niki no we just have to be reasonable. You can't tell me my university ma makoretwo makiruta wira uria kwagiri na tiate matiare na mathire ni mari na mathire no what is it with this administration at university ciothe ni kuhorokera irahorokera? What is it with this administration? Kio nikio kioria kiria twagerio kuri niki kina thirikari eno ya Ruto ati ni hindi university ciothe iraku honge ciothe itire na mbia irathii ku tariu ministry ya githomo ri no aigwa makiuga TSC marenda kwandika marenda bilioni 70 cironekana no aigwa madagitari nao mena shortfall ya bilioni 321 ciiko ma university mayari tariu ri tukinegereria thirikari ena mathire itarihite private universities makiria ma bilioni 40 riu reciria ena mathire maigana atia ma public universities ciothe uturanĩire cia bũrũri matigawe marihe nigetha matige tigo ati ni gucigira cigani ume na mbeca ciao mucoke mwire aciari ati nio magukua murigo ucio mwathie mwathukia ri aciari meke ati tatiga ndeto icio ri tobe tucirugamiria ha next week ni tugaciaria Jehova atuhe kanya riu ukutabere matigwo nayo ngomera by the way we are on our own as Kenya haria hakinyite ri you are your brother's keeper, you are your sister's keeper. Ndirutaithanie. Oya, kabisa. Ndirutaithanie. Thank you. Gotika nugito guru gwaku kuika maina. Gwako mao. No wajirite thani muno igane. Thatacoka na ihenya. Thani muno igane andu. Okay. Point is mine really. For example, to nginya o mundu akorwo na thani yake iri niguo turi. Tari uri ithira murire anagira ri. Sinie emwe no irianirwo ni andu 10 na mahune. But the point is o mundu endaga kuihuria thani yake mundu andu aya matigwo mari ahunu ri. Nikio kirani na bururi ono. The cake is big enough for all of us. We just need to know how to share. But it's not enough for one selfish person. Thank you. Awatiriri muthenya mwega wa kirathimo rivogarania ju mwathani amugie mbere no basically thani imwe no tuigane turi andu atano na turi na tuhune no thani imwe ndingigana mundu umwe mukoroku wi uri atiriri wewe mundu mukoroku kana no turianire tukihune ngai njega muthenya wa kirathimo burore bagukubia reke tuke na muheshimiwa Nyakera thiini wa ikerekari ringi turanie riu ninge uma kuria KICC atiga makihingirwo mirango ri arathire ku ndukabacie mitambo ndugathenge no ni abiorere mwaro ni ndiracoka. Thank you.